Platonic friend ni mundu ria mutiri romantically involved. But you're just friends. You're just friends. And one of the main reasons jiraga couples ni wega gukorwo na that friend ni tondu riri your partner ndagikorwo 100% agigufulfillira needs ciaku ciothe iria urabatara. Na korwo ni muraika kana korwo ti wa gukuthi. Ati ukorwo ucio niwe when you are emotionally down, he's the one you talk to. When you are physically, they give urenda ku withdraw some emotions. Like for example, ni ndi mutumia ri ni tondu wa wira wakwa, ni tondu wa uria njikaga, ni ndikoraga ni ndira make decisions nyingi muno, testosterone yakwa ni yambatirie, ndirabatara a shoulder to lean on. Na rĩngĩ ndarĩ available my partner kana nake rĩ ni hĩndĩ arathie maita maingĩ ni ukoraga cigĩthio thĩinĩ wa na we no wone tondu thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũyũ igũrũ ũngĩ nake akambatĩra inyuĩ rĩ mũigũrũ gũtirĩ ũrateithio ũrĩa ũngĩ. So ndũthiaga kwĩ platonic friend ni tondu ũ replace partner waku tondu nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo emotional cheating na nĩ tũremirora. Eti ni kuri cheating cia mithemba mingi andu ingi meciragia cheating ni guthii ku have sex na mundu ungi no uthii cheat emotionally. Like for a man inyura mubitwo ri wathie gucaria mbeca wainuka utari akinya muci ndura understand urafatara riri mundu ungira frustrations ciaku otherwise ni ugukua nacio. So ni mwene koraga kaja ai guthukire guku he statement ya njiraga itangihota kuga kamera-ini uria njiraga and we really laugh. Na tondu ni fan deke gwiro la njiraga kugithia ritu heri anjiraga atiriri he ni no ndirahiuria ni Nairobi. Kiki wagweta Hello hizi he mundu ndiramis Trigwa tu. Origwe athia kohagi. Ikimuona mathaisi. Wo kwina ngoma. Ikimunyitwo. Ngomere hau go githuri kiu. Tigwe wega. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC mumbui wa bare ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikagira gukorwo giturumire na gukorwo gikirora maundu maria turathi na mbeko tukiruta tukagucokeria ngatho cia mwanya. Subscribers ucio mutu subscribe na cia giothe tukamucokeria ngatho na nguku request ai kondu wage na chance ya gukorwo subscribe no ga subscribe gushare na gucomment nigetha gatuhe feedback tukota kumenya na tukota gukinya na njira imwe kana iri ingi ngagucokeria ngatho cia mwanya muno. Tafari ogimo mega wa mbuni tafari ya mwanya muno na ngwiraga guku riku twikaraga tukota gukorwo tukienderia maundu maria maratuhutia na njira imwe kana iri ingi na maundu maria maratuhutia ni maundu real tondu marahutia mundu uri ungi no maundu mamwe ringi rigagwo hihi ungiota kumari na njira hana atia no twahingura chance ya gukorwo tukiriria maundu maya ni tugiega na mweke ya gukorwo tukihingukanira ngoro undu wa gatatu tukota kumenya kuria turathi na tukaguteithiriria tukamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa feedback iria mutuhete ati ntucenjetie miture andu ingi muno ntucenjetie hiko nyingi muno kiu nikio kiene kia maundu maingi muno mukire gitumaga twike programs icio ciothe tukagucokeria ngatho cia mwanya muno nigetha tuote guthi na mbeko tukiria maundu maya ni ngwiraga ni ndiohigirie na maundu no ni kuri andu angi mohigirie na maundu macio mothe tondu gutika cuma no rageri ingi no ni kuri cuma ithegethaga iria ingi na imwe ya cuma twinayo haha uguo iri hotete guthegetha cuma iria ingi nyingi na ni ngwenda tuko tukimucita gedi nigetha tuko tukitwara hamwe thake na ni ukumenya ndu karibu sana. Thank you na tugucokeria ngatho cia mwanya muno cumere ngoragio horo wayo no akimena ni cuma nditu muno nakani ni bwani ndago iwajita kizegethi edi wendi gwa kwina cuma ithegethaga iria ingi ugu ni kugateri ni kuri cuma cie hinya gukira iria ingi kana we ore ciro wa guthegethwo guthegethwo guthegetha ni riri yani ino turakorora njira kingi hau ni junior eciria guthegethwo kana guthegethana ni kuga atia don't look in that perspective riri yani kwina cuma na hinya gukira iria ingi
mundu uhigirire thiini wa maundu mana ruwe ni guthegethe tungigethegethera na uri muno tugithegethana tuthegethana nginya gukie but then you know each and every couple ni bati gukorwo ina tundu irari nginya mundu agioka ndangimenya nginya mutifati kuhingwa kanua no murorane uguo mumenye ni atia mwana mathe kana ndwiniki kana marorane uguo one marora ko that is the connection. Tau kwa muhiano, let's give them an example. Tau no mukoro muthuri ona mwembere andu kiga hindra misi keki. Ndiria kurega ke ukaona ni ambia gutheka. Indi urari horo andabura ndodi. Indi no kuhareria murahareria kihiko. Kiagirire. Tau no mwari horo ariri. Ni ndake an example tau no mwari horo tari muthuri ithe tu gikorwo akuite munene mwari horo munene mukimwita atiriri mumwite gacibi nake mwena uri gimuria atiriri nake njoki ndi ukamuria atiriri gacibi hana atia na makarikia kwa alina wagatheka but that is how the bond is na bond yo ni kindu gia bata muno na kindu gia githaka na nikio tugire uhoro wa gukorwo wina murata waku beyond being a couple there should be friendship yes tugeithie gethegethi weroreri waku wa Karanja MCTV no igwe ndabatithio ringi ndeto gethegethi no ningenaga ni kuigua auga atiriri ngugo auga gwicuma inoraga iria ingi na kuire ithegethaga iria ingi ni kuga urathi unyambatirie tigikiro kiu kingi ngikoro ndi muthege angikoro ningota guthegetha ri thank you muno ndakugeithia mwiroreri witu angikoro ni ihinda ria kuria mbere ria gutwirorera ningetagwo Carol Your Heath Coach kana tata waku wa murio na gikoragwo ngereria maundu ma sexual and reproductive health na ruthiomi ritu rwa Gikuyu ningi ni ngoragwo ngithomithia maundu ma kimerera maria tungihuthira nigetha tukorwo tukirigiriria na kuhonia mirimu nete ndingiguga na tata wa murio ndikaire tukiaga gatari maundu maingi gateana ngite miji ni kigondoro kali athega kahe undu miji kigondoro na ninye ndandothe ndakira muno ni gukona hathengi ni gukorwo we haha we tuned in yo tubina mbere na guthoma maundu meri matatu menanie na uhoro wa mwiri witu ni tikio tugiukire karibu sana ukoretwo hana atia ndi mwega wega fiu ijathiro muratwarithania wega ni is a man of wisdom na niturakena muno na ni arani professor ya sai ya kijira miaka wina kijuria kijamwiritu ina miaka ingi 47 47 ya kuruta wira ucio raruta koguo ni kaba wiharirie tondu wina wira mwingi so you research o muthenya no mwaka wikare ugithomaga undu na guthikiriria gwira ndiyuragia atiriri maundu maya twiragwo twaragia ni waganu hasa ni waganu kwi mundu renda gutua ni waganu na waganu niki wona watu ni waganu uri ukuigwa wi waganu no watu ni mataro ri ukuigwa me mataro so it's up to you. It depends on how you receive messages. But the way you cannot change a perception ya modo kuriwe. Yes, tondorere. A certain population, a very small population, ni mugaga no waganu. No arenge mokago, arenge matutumagira message magatwira ni mutura mateithia ni igana. So that is all that. Today atugani na mudu, you know, harudari function yuko na andu makiuga ni muteithite kihiko giako gikarugama. Of all the things kuigwa ni rugamite kihiko, I think that's wonderful thing. Yeah, because people are struggling with relationships na angajariria githungwe. Andu ni barathie kana maundu maingi ni maguthi kwaria githungu ni igwa ndina mwito wa kwaria githungu. Yes. Ni gokire. Njokire. Mukini we ukaga no horo. Urakindora nginya ni kuaga kwa kana ukire. Ora kiri ndirakulitie ringi ndathikagire atiri gakuria atiri atumia ni muigwa mukenda. Nditigirite ciuria cia. Mukenda cuthuru. Ciukaga na mwingi. Gakuria eni. Atumia ni mendaga. As long as wina mwiri wina thakame na wina hormones utumia ni endaga wega fiu ndi mungienda kuyo ni kwenda gutamurwo ngai nginya ore mo ni gu function we kawa githaka no horo kwaja mutumia ni yoka kahora
yakinya handũ rĩa mwaki wakanĩte ũũ ũngĩhutio guo we koragwo hana thitima ũngĩhutio naki we live okire ũrĩa hutio naki mutina ni hutio ni rĩo tarĩ we no mũtumia ũrĩa mbĩtwo rĩ he harĩ ona ũgĩthiĩ kũgwatia mwaki ũcio he harĩ ũkoragwo ũrorereirie mũtumia gũtihana ta thuri mũthuri no agwatirwo nĩ ũrugarĩ na thia tũngana na mũndũ na atige atamũrana ume athie mũtumia ndangĩhota no akorirwo nĩ mũmaraya mũtumia ndangĩhota ũrugarĩ ũcio no kĩgĩa he harĩ ũkoragwo ũthugundeire atĩ mũndũ ũcio ũngĩambia kũmwĩciria umwĩcirie rĩu arogekaĩ agĩũke rĩu agũkuhĩrĩrie nĩ gwakana ona tarĩ arakwarĩria wĩtire agĩthiĩ kũhutia ũgũrũki yani mwaki wa mũtumia ũgĩakana ũkoragwo ũrorereirie he mũndũ fulani yes nĩyo hysteria tũigua atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no mũirĩtu no akorwo akĩrĩrĩria mwanake amwĩrĩrĩrie ũguo amwĩrĩrĩrie rĩngĩ aringĩke nĩ ũrĩka research kwenda ngari na thĩna ũngĩ ũcio no it's very normal for a woman kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩngĩ twarerirwo bundithirio atĩ nĩ wega atĩ it is okay to accept na merirĩria macio it is okay to ask aingĩ mũtwĩciragia tuoria nĩ ndiũĩ nĩ atĩa mimi nĩngũkwĩra brother don't fanya mambo kale cheza kama wewe bro sio kukaa kama kubafu cheza kama wewe my friend kile ni atiri you know okay urute wĩra mũhinyu tikugunyĩrĩra tigutanga gukanyakanya sana na hiyo yes na ndakwĩrire ũũ na nĩ njĩra mũthuri mwĩroreri witũ eke ndĩmũrorere ingĩ ũngĩkana thiĩ handũ rute igongona wega akwendaga nendaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ no ũngĩgathiĩ handũ igwe ndũnetwo rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩ wahunyĩrĩire ithuĩ ũngĩũka tũrutĩre igongona rĩega ngwendaga makĩria nyendaga you ask for more I want more and because I feel the satisfaction na ngora atumia arĩa tũngana nao aingĩ marakarĩte na mafurĩte aingĩ nĩ tondũ matirĩ na satisfaction yes nĩ gũtamũrwo marenda gũtamũrwo wega yes angĩona tu mũndũ ũguo ngĩmwĩka ũguo na ti ngwĩraga gũtamũrwo ti kũringaringwo gũtamũrwo nĩ kũbacĩrĩrwo gũthaithĩrĩrwo kũhutio wega gũtwarithio kahora kana ũrĩa ũrakĩenda na kũhutio wĩna mũndũ ena kĩoneki gĩa kũrĩa arathiĩ ti gũthiĩ ũtangatangĩte ũguo tarĩ kĩrĩa haya no eribe ongeria maũndũ mũndũ aibanjiri nginya mũndũ ehere coindi nĩ ngũthiĩ tani rĩu kĩrĩrĩ atĩrĩrĩ you know I want us to discuss something which is very dangerous to discuss but is very very important. Is it good to have a rĩngĩ wĩ mũtumia kana mũirĩtu to have a male friend or a female friend and you're not in a relationship with that person? Mũndũ wa opposite sex. Yes, it is. Ona ndũbatiĩ kwaga gũkorwo ũtarĩ nake. Ucio ũtarĩ nake nĩ wanjire agĩte gũkorwo ũtarĩ nake. So wakorwo wewe mũtumia wewe mũthuri ti twambĩrĩria haha. Wewe ndũrĩ mũthuri na we mũthuri wa Betty na ndĩ mũtumia wa mũndũ. Na niĩ nawe tũrĩ arata. Nĩguo roria. Na nĩtwaragia cia ndamũrano. Niĩ na nĩguo roria ũguo. Nĩguo ndĩroria. So kũria ũroria kana nĩ right gũkorwo we ũkorwo ndĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndĩ mũtũrĩre-inĩ waku. It is 1000% yes. 100 maita mangĩ 10 yes. Tondũ rĩrĩ hena maũndũ na nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno nawe na nĩ ũguo tuge tũthegethanaga mũno gĩcuma-inĩ. Tika kũndũ ona cumera no cuma na mwenye ũgũra ndũrũ ũrĩa ũreciria he maũndũ couples nĩ twaragia na twĩka nĩ mũthĩ tũkugaga ũhoro wa couples ĩrĩa maragia no mari na maitho na magũcuke na tũmenye nĩtiguo na nĩ twaneka show ya why you need to marry your friend why you need to be with your friend even in a relationship. Hena maũndũ mwaragia na mothe makoragwo unfortunately wona mũingĩra thĩinĩ wa romantic relationship almost everything nĩ koraga ĩkĩrehe emotions
ni almost mutafangite to emotions to igiraga mwithini wa romantic relationship ni kuri ginya ka jealousy kaingiraga weke na thikega kamwe ni positive kangĩ ni negative no murata waku platonic tari uria turi nina etagwo platonic friend actually platonic friend ni mundu uria mutiri romantically involved but you're just friends and one of the main reasons jiraga couples ni wega gukorwo na that friend ni tondu riri your partner ndagikorwo 100% agigufulfillira needs ciaku ciothe iria urabatara na korwo ni muraika kana korwo ti wa gukuthi ati ukorwo ucio niwe when you are emotionally down he's the one you talk to when you are physically they give urenda ku withdraw some emotions like for example ni ndi mutumia ri ni tondu wa wira wakwa ni tondu wa uria njikaga ni ndikoraga ni ndira make decisions nyingi muno testosterone yakwa ni yambatirie ndirabatara a shoulder to lean on na rĩngĩ ndarĩ available my partner kana nake rĩ nĩ hĩndĩ arathie maita maingĩ nĩ ũkoraga cigĩthio thĩinĩ wa na we no wone tondũ nĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũyũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũyũ igũrũ ũngĩ nake akambatĩra inyuĩ rĩ mũigũrũ gũtirĩ ũrateithio ũrĩa ũngĩ so ndũthiaga kwĩ platonic friend nĩ tondũ ũ replace partner waku tondũ nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo emotional cheating na nĩ tũrĩmĩrora eti nĩ kũrĩ cheating cia mĩthemba mĩingĩ andũ aingĩ meciragia cheating nĩ gũthiĩ kũ have sex na mũndũ ũngĩ no ũthiĩ cheat emotionally. But what we are talking about is this friend of yours uria mungiaria nake ni tondu nigetha ndukaburden partner waku kindu giothe if ni ageragia guthie up to 80 between 80 to 20% it is okay wina partner mwega na wina Ngai thank you but there is a 20% no makokorwo na murata ungi because even before you met you had a life kautari aratarĩria mugitungana waikaraga atia niwe wari muoyo waku na nigetha ningirire ugard ginya muturire waku god forbid ingithie kinya nikionaga andu maiguaga ati wona wandigano if they can't have you no man can have you koraga nikio raigua andu makiuragana nikio raigua mundu partner wake akua nake akaigua kafakwite tondu aramunengerete space yake muturire wake mesiria make he or she was everything to that person but it is very important for us to have a platonic either male ama female friend mostly opposite sex tondu tarutani ile estrogen yakwa evi na ndirafatara kumiambatiria na mundu wakwa ndari hakuhi kana ona yakorwo hakuhi ndanda ku understand ndari muhe mundu wamwe kinya hando kaja karu na we una overreact no ndirafatara tugufataraga kuthikiririo nini ndi aya eri and what I do with them on an emoy magiona thimu yakwa ni mamenyaga I really cause I take long before we tutira nagerio muthenya unless heno ndurafatara uratoma tweke uguo for the two of them ni moy thimu yakwa wamiona ukamenya Carol ngiona kinjeria there must be a reason akonde kwata kujokeria tha icio ni ahuragira rita kunjuria tiriri ni ndiuma hakuhi na thimu uyu kwendaga ate nake neo yate he can lean on me imwe wake ni kuthongoira na biashara ni thire thi like for a man inyura mubitwo ri wathie kusaria mbeca wainuka utari akinya mucindo ra understand urafatara riri mundu ungira frustrations ciaku otherwise ni ugukua nacio so ni mwene horaga kaja guthukire guku he statement ya njiraga itangihota kuga kamera-ini uria njiraga and we really laugh na tondu ni funny ndeke ngwire uria njiraga kugithia ritu heri anjiraga atiriri he ni no ndirahiuria nye Nairobi Kiki wagweta it's a very light moment ngigwa kwirogwo kamenya ena stress ne kuriga gwe gucira ko arua njirogwo tuthekaga tugatheka then we talk gamuria how do you want to share about it and then aga share and then the next time tukaria tutikaria tondu twina thina ndinga mundu ruriragira tondu tukwina thina ona kaundu kaga no goke mukoro ni mwashare but these are two friends who I know I can rely on that we are not romantically involved ni tondu nini twikirite actually to have this conversation where mkwake ni ugo tuikaraga nawe actually yes the way tuikaraga but they know conversations citu ni nguraga ni suma ithegethaga na ni ngamuthegetha
Nisume guthegethaga understand partner kwenda ugo ukahota you know I understand what you are saying. Yes, I do. Atumia to rigine guthie mutumia akajiribu nikiareka ugamira tigana nake, it's because of this and this no na kire ngoda kulina tiriri should it be ati had hotho na mutumia na muthuri kana people of opposite sex kia maresia no sex inajua the public no go isi kai mai koro makira na atia ni nawe ndire kuhuthira baseline itu umenya ndo ithuduga na andu makiwara turatamurana hao siragia na twaragia no ndo twaragia maundu maingi na gugu akanja we ona no ko thino wa conversation ni tiga ha twaragiria sex tutirikana kwa twaririe cia mahoya cia silver badge no ko ru sex iri ukarita rita yukaga sex yukaga rita so ti hingo ciothe na iyo ni mentality ya olimu itikiria ndiwite ukubafu tiga kuona andu riri tono wakora ugie na Carol handu makinywa sai atiri nyuko. Number 2, do not rate tiga kuona andu tario sex boxes. Yes. That each and every time they do, they are having sex and what do you do? It also shows insecurity then what relationship yako agikoro ni edigete agikoro ni mundu wakwa ndekwenda jaririo ni mundu kaini ndobito that fulfill tero I honor I respect our partners todo matire makinye matire they are number one fan and they matu encourage like sometimes nyeri mundu muragi ai akajira lakini sivyo una kati wangu na jamaa wengi sana kama na wakati unaona kama tarayo yule arajira tugatheka but he's secure ona korona wakuigwa kawiru kale agakire he's secure ni ahota wa surprise. Yes, so ngikona mundu ginyota ate urathi nijigwa atumia moka koja ate muthuri wa mwiri ndakana kuruta wira ndakagie na arata tondu athiaga kwa umaraya tondu areciria tu umaraya areciria tu sex ungiona mundu areciria ugo they are very insecure, they are dysfunctional ucio ni mundu and out of abundance of the heart the mouth speaks kugo nake either ni gwekaga ndirenda kuga niguo mundu wothekaga no ngikaigwa mundu rakutindaga kwa accuse atia kuonokeria na mundu mehigo cethe no tangienda mundu gutari gukorwo ungiendire betu yaku akakorwo musongi muno nginya ndakane rocks na arutaga wira na arume ari angi nake ugo igwe kiro sukamenya bas kitu iko smart ganja manya iko sawa we siria iyo and especially I think irakinya handu na nikyo ngwirire atiri nikyo rafatara ukona ratangi most of the young couples ni mararigwo kaundu kanini gagiki koguo the first thing you accuse partner waku mama urona tu sex utikindu kingureciria umaguchi na mahedi unokoroma na kugambe mani athiageria kugucaria mbeca ciaga you know all those things so tweherie undu ucio thini witu yes because you already atiri you know there are people who think that already ate no ate ona ndwere handu hamwe marecirio horo wigi sex but those people could be discussing business because na biashara ya kuma ona business yora kendo kirehero siku haukasiuma kuria thuria we thini wa society atiriri yani andu othe mararuhura biashara we can do business with any person yes and ona kwaga ungimugiria guthi kwaria na mundu ri do you know mundu renda guchita achitaga we hau ona no umehana nino nyume haha na thi haria nja ndimutige haha na kahari thi haria nja na ndamuro na njoke na njoke hurite miromo ugo utamurwo ini iguru ya tairi no ngore ngitaburirwo mundu renda guthie athiaga ona mwendake hau so it's a personal initiative iguru ya tairi kidonda kanyeki kale ke hali na kamuti kale rai kwa mukondo kale ke hali ingi kitamuro na njoke ukiri kindu gitagwo kwiki niwe kwiki niki ndio ule gutu ya tabu tika kwiki ere taga shot taibu ngiuria atiriri we nduthiaga shot taibu gakwiki we asa ni ndikithiga kwiki wendaga ki riu nikio ranjuria ma tukwaragia horo wakwa you know we mundu wothe ni arabatara murata mangiota kwaraniria yes ni ndo exchange na he maundu mamwe na ndijauga ati riu ndenda andu manyite point iyo tutirauga atiriri ati murata uyu ni ucio mureka emotional cheating riria uraneana emotions ciaku ciothe kwi mundu ucio ungi na ndungihota kwira partner waku ni kwa andu meguoya ndungihota kwira muthuri waku what exactly you feeling
so wathia ugakora ni ura preempt na ndakwirire ati mutumia ungimuthikiriria ria mbere ria keri ria gatatu igwa gucokeria ngatho na tina pesa aigua tu ku appreciate akaigua ni uramu understand ithu tufataraga tu ku understand ndio agucokerie guoko ti hingo ciothe but you are saying that mutumia ucio mutego-ini so that is why I'm saying tutirari horo wa emotional cheating na nikio riu gukinyaga handu kona atiriri ta wiciria atiriri ona thini wake hikore aria marathi gwika uhikiri makoro na best couple wake makona eri niki nigetha muthuri uno aririe mutumia na muthuri uno aririe mutumia although acio ni macokete kurehe mwaki muno na magatamuranaga muri hau mingi muno nyonete na ngindirakorire marathie to the extreme ati ni mara exchange maga exchange ate tatutaririe hiko moikara miaka igano nae mwiga tumboekete to exchange mutumia wakwa we okoya niwe okanjoya beti yako ni mundu wakwa no mwangiriete muriana yes ani megutamurana eni kiriu maroya na tondu mekuona mathiko by distance kuona mathie which I find very disgusting. That is it's ungodly ati nigetha ma spice up that is ungodly ati handu haguthi guchiti na kujayo kafanye kile ati that is not good it's wrong it's very wrong yeah so that's it kari kiki mutumia aiguaga agikate you know you need a man you need to head how mutumia aiguaga ati ni afatara how is that feeling let's discuss it na nigukurira tuiguaga as men hari kigituma tu ni ati tuiguaga ndiakeri gucaria ciugo ndirona ciugo iria ingitariria nacio riku kwira atia ni ta uria unyotete kana uria uigua kamwithwa na haha kana kamwathimuro gagiuka uria nacoka gakora riu uri uigua undu tangihota no ndirahota nginya gutariria undu ucio yes mwiri ni ura respond but wambagia na ku ngoro na wambagia meciria ngoro wambagia na huthini and that's why it is very difficult for a woman to cheat actually twiragwa atiriri a man he mutumia ugite uguo ndiukaniguo ati a man cheats to save his marriage a woman cheats when her marriage is over ukikona mutumia cheat she's done by the time and a woman plans mutikindo ikora mutumia ate hari akora gwafangite kuma kuraihu muno tondu ito ndiumaga haha yumaga haho ito ni ana ku kianda yanyure yuma haha na warikia muthuri arikia gwita ni gwiciragia ala sometimes ugikena muhiki muhiki ai no nginya ndwiritwa riake na nginya ndenda kumenya ithu tutire kiu we don't have that na tutikenagio muno ni well of course ni ugukena ni kuona ni kuona mundu ucio ena kirugamo kiega ringi ni aranunga wega yes you can be attracted to that person but kiu ti kiugia gutindikiriria ni gukorwo gutindikiriria ukenda gandikiriria sasa umuthi ni utigagogia riko umuthi ndege ndingire gutindikiriria so it comes from here so ni kindu kikumumuthoraga umuthukaga kahora by the time uraigua do you know, can I tell you something so there is a hemu ndiramis feel uraigua tu uraigua athia kohagi ikimuona maraisi wo kwina ngoma ikikunyitoma ngomere hau githuri kiu and you cannot explain what it is you know let me tell you it is very different with men you know when a man thinks about a woman rigituge or no tugare na mundu hinde mundu me araigwa nenda ku have sex because ni kuigwa ni nenda ku have sex ugia gutuika very careful you can sleep with any person tondu no iri marire because gutuika gatiriri you know it's not you can scientifically proven ati mundu meciria make maharuka sex-ini ciongo igiritirio gwamaga giki itiga go function kira kiana kianda gika ati we no ikuga ati testosterone aingeha
it is time nĩ hĩndĩ ya kuma nĩ hau ũguo nĩ here no me mũhiki na nĩkĩo na atĩrĩ arume no mone mũhiki ona mũhiki rĩ testosterone yaku nĩyo ithĩtio yũke ĩkorwo igũrũ ina adrenaline kaudako kamusenene kokeho we kaurume ukaima muhiki thutha ukaima thutha ukaima muhiki thutha nikikiwa kuite ukamutinde na until ukinye hau afu akinyo gakora no hari ukarigwo nikindireka mundume angigithie we ngikiona so njira tirire nikio ndironire muthunguri ungera njirire kaumire ya thirifa arathi kinya thika gukora kairitu akinya kairitu gatinda muona ati akicoka ni gware uragia riu ndire gwika because ndio mundu ucio ri functioning ya uko ndiraruta wira get serious it is not functioning ni okuma ume thie aya mundu arikia ni gucoka emeneka si unaji okay what was I doing so then why do you cheat tikwenda it doesn't make sense totally I don't know sometimes unagana atari maundu maria twaragia haha you know men tari muthuri tocio ri kana imagine ate muthuri tocio akaima athrifa agathie thika na atigite muka hau afu akinya karega niki adventure kiu uguo ukiuma thrifa nginya rika ndweciragia kana ndireciiragio no riria ndiragire kuoerwo thimu riu ngicoka niguo ugatuika into sense riu test igacoka thi riu uguo okugo testosterone ya bata kiga kirugame uguo goko ni gwathira ucio mutire nake he undu ingirigiriria he undu ungirigiriria mundu kana umuteithie hinda riu hana uguo riu ukumuteithia atia riu to ukimuringire igwe ruo meciria batige gugiciria uguo tusinyita hekio uguo wewe you know dikara uraga ni fantasies ira sikorwo na andu cingi horo you are thinking about somebody you kai angikorwo hana atia kai ukariki you know kamukigirira hau uguo he kindu turerirwo muthenya ungi ni pastor Su watu ati ndiria mutumia akuhe duty yake ni senjagia is it true kireka na atiriri urekete ni atiriri arumeri men we are adventurers na riu adventure tuda kumenya atiri kari ure kari kia kuwite no nyende kuigura samaga no nyende kuigura testaga because in our mind we think that women are different and you know na watu anamema kaiga atiri mwana gicegi ciugaga atiriri we uri teigana you know you think the way orari igiri niguo we hero and sometimes you are hero utoe kaire because no tu we adeketa ati orari 60 so what we are saying mudrumeri ni korogwo iguru muno ni urabatara ngai muingi kumihinyiriria but no is it possible kumuhinyiriria yes you do it kwa athuri magikaro na yokera yes you will you know you are going any ni kumihinyiriria but ndenda ukwira atiriri arumeri au ni ngai yukaga uti mundu ungiota kuta mundu maundu macio mothe nakio twiraga atumia atiri if your man is cheating there's nothing you can do about that man kumuhingirira kana wai kumuhingirira ndingicenjia ari bana we nduwa atiriri we tutwandikirwo message tukaga atiriri aikorwo muthuri andika ni house help wako ni tutamuranaga because this man nyaona mena muka nokora mutumia wake ni very smart a beautiful woman nokora rigi mutumia ura makoma nake ukarigwo gutwa yiri nikyo kwenda kuria tiri so mundu matithiaga nja tondu ni hekindu agite asa I don't think so ni personal ni mundu tuwa niki undu githeinie waku gikorwo in each and every man no wikore ni uthire nako na ndumwenete on in fact most of the men no most of men na mathia na jago chitire machitaga na mutumia wake ni amborete ni mutumia wake wabu na yamwendete that's true in fact no ndurigwa na kiumakiwa ni ugera tiri kanyo karo andu ingi muno we aiko ginya thiku istorero ginya mapasta ni mara niki mara kwa magite it is in every man yeah it is in every man na nikyo diga atiriri gufataraga ngai muingi because I cannot rule out God because God is the supreme and he is so powerful na nikyo kwira atiriri a woman if you want to sustain your man you cannot change your man do not nag this man
Mandiko migaga atiriri ati hindire Abimeleku athire kuhutia mutumia Ibrahimu ringi amwire do not touch that woman ni mandungata yako Ibrahimu nake akimuria kayo kwenda kundehera kirumi. So a woman for you to sustain no nyoka figure ati ono ngimwe area etagwo helicopter style ni ndio nere kuyo mundu wa guthie nja no wa guthie nja. There's nothing you can do as a woman kugiriria mundu ucio. Yes, it is good to play your part. It is good to play your part as a wife. Ati mundu ucio na kiuma nja yake ikori oime daga ko blame handu but the only person, the only being that can stop a man or a cheat, it is only God. It is God and himself. Nothing else. What? Kuyuhira guku. Ona mukae ndu na ona oko mwe na mukagua haha na muikarite nake hawe ndu na ginya tumi magitwandike makiga mena mundu me uri no arachati na muhiki ugi. There's nothing you can do as a woman. And the more you nag that this person, the more you give him more reason cia guthieja. Uturio ni we guilty. Asa. It is okay for him. Men, I don't think men have feelings cia gutuma makora guilty. Kindo kiki gitwa mundu cia kora akiuga guilty no akorwo ni muhonoku because no ahitiria Ngai. He, ohoro yo. You know the only thamiri iri kwaja gutikiro kiru nikiwera kwatiriri aheko ni kwenda gutika strong niketha miri yaku ikorwo strong. Tondu niri kwiraga you are doing wrong, you are doing wrong. Even if your wife dana kuona ni uri hapo umekosea. But gutikindo kiru muno ta mundu rume ochitaga thamiri yake ikoragwo ihana uguo. Ni akuire na gutindu aronaga munene. Eguthia tamure no kia gutamure. Kai Jesu. Because men, when it comes to feeling, dogi ate mundu rume akobana mutumia ni tone aramwenda no, I can sleep with you na nithi kwendete. Patani ni nyigire so though. So arumene menda na reke twambire tugithie ha. Do men love? Yes. Makena mendaga atia. Because that's why you usagura mutumia waku. You know hena riri, hena undu riri ta mundurume no na mutumia uyu ri, you know she's a woman of character and I can leave you to you uti mundurume tetigirite muka. Hey, gutiri mundu metetigirite muka niki there is that respect na yo ku gwitigira ku yani ati no korwo wina muhiki uri ungi but ngoro-ini yaku ni oi hena mundu heta gitio no ngeciria kana imagine kana ati ni kumenya makihithaga niki ko matitigirite atumia ao ngoro-ini yaku hena mundu hete gitio na nike ndumo ugie na atiriri mutumia kana titu atumia maguru ka ati mutumia kuni arachitire probably mundu meso no akorwo agicheat na ni akwendete. I'm not advocating for it. I'm not advocating for it. I'm not advocating for it. Nikidiga atiriri andu ni mende Ngai. So mundu meri reke njoke statement yo ati no akorwo ni aracheat na ni akwendete niki tondu wenda komaga na mundu tondu arakwenda akoma nawe tondu testosterone na adventure yo full stop arikia hau ni uguo ona ndio thigwa kihenya koremuka aya so no hakindu auga na ndanyita uhoro ucio na no nyende tunyite turi atumia ndakuria mundurume niki kiwendaga ni ndu na njira thaka wanjira a woman of character. What is that woman of character? A woman of character is ni mutumia riri this woman ndari hariwe ni tondu hena kiria wina kio but herself we mwenyewe alia kahora ndari hariwe ni tondu ya kiria wina kio tataura hanini digatiriri mutumia uyu uri wa mbere ri a woman of character, it is a woman who understands herself. Ati ni dikiko-ini giki because of this man, because of this man na kiko-ini giki ndoka gwaka kiko yani I have decided. Ni mutumia riri season ni mutumia wihete gitio we mwenyewe. Okay. Ni mutumia wikio giake we mwenyewe. Ni mutumia wi guts ya wina vision arakunyitirira. Ni mutumia ongitiga na muturire wake uthi na mbere no rugame na we ugage no waruzire mutumia. She's that woman and every man fear to lose that woman. Wow. Na nikiona no athi kwi awage ciathie kuri athi kuri but ni respected muka. Na nikio giatumire out of motives of women ile area now agigocagura we ni tondu we wali na kaundu expression. Curia. Athuri matinda makiuga matiraheo gitio. He muthuri in a man's perspective gitio niki na ni ngwire in a woman's perspective. Mundu meno gutamburwo.
What do you mean by gũtambũrwo? You know taru thaicire angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũreka gũgĩtambũrwo yeah ona angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũreka gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩkĩhea mũndũ taru sometimes ũngĩrani atĩrĩrĩ ona mũndũ meki-introduce family yake nĩ akenaga mũno, this is my wife, this is my children, no probably no kora ndahotete gũkorwo agĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ and a very perfect example tuga nĩ ya mũndũ ta Esther. Yugira ta Esther Esther hĩndĩ athire kwĩ mũthamaki ndaiguire ũkĩgarũganĩrũ rĩ athire kwĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathi wakwa ingĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe no coke we wone kwagĩrĩire. Can you see the conversation? Mwathi wakwa ingĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe na we mwenyewe ucoke we wone kwagĩrĩire. It is wisdom because women have wisdom ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno. So heshima gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũno in every decision no gũkorwo amenya mũrie can you imagine ndenda tũcoke ora Esther ũgũkĩona andũ matekaga advantage ya heshima ĩyo. Kwĩ andũ mateka advantage ũguo ya kwatũ nĩ ũhetwo gĩtĩo kĩu. There are people who take advantage. Shame on them. Shame on you akorwo wĩ ũmwasi. They are who take advantage of that. Twagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũrũme gũtikĩ na gũtambũrwo kwa mũndũrũme na gĩtĩo you feel good. Gũtambũrwo kuo ũguo. Rĩu na ithuĩ tũrĩ atumia tũrizonaga ũkauga atĩrĩ ndĩage gũtambũra na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Good. What are you offering me? So akaugaga nĩ mũhete gĩtĩo no nyũmba nĩ ndĩhaga nĩ ndĩhaga ciana cukuru nĩ ndĩramũgũrire sati ĩyo nayo ndĩramũtambũra kĩ rĩu attitude ĩgacenjia ngagwĩkaga ũguo. No ũndũ mũbatiĩ kũmenya mwĩ mũtumia nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme no amariũka maingĩ mũno. Today I might not have something but in the next 1 year taru ningi kwera I'm going to give an example of me myself. Last year hĩndĩ ya COVID I was so down. My wife ona nĩ andĩhagĩra nginya nyũmba. Yes. Because mabiacara nĩ mahingirwo mawĩra maitũ nĩ mahingirwo ndirĩ wĩra nginya credit nĩ aheaga. Koguo mũtumia mũgĩ nĩ amenyaga amenya nĩ atĩ for season harĩa ndugaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ kusema ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ kusema na amenya ũguo nĩ niĩ kusema si ndio? Yes. Because one thing ndukanamene mũndũ ndukananyane mũthuri waku tondũ nĩ ate wĩra ona mũtumia waku ndukanamenyana nĩ tondũ harĩa arĩ as long as you are growing together nĩ kwĩna hope atĩ maũndũ manyu nĩ so what happens nĩ ndakũnyitĩrĩire atumia angĩ nĩ manjĩraga ũguo last year ũrakĩrĩ thĩ nĩ ndĩrekire marĩa mothe ndĩreka ndĩta mũkaguo wokĩra ũrariganĩrwo na ũrauma ũtirĩ kũriganĩrwo. It is you are thinking too much. Let me tell you something which is very unique. Ũndũ mũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ũraiga nĩ ngũtiganĩirie but this man is coming in the evening. Abo appreciate atĩrĩrĩ atĩ nĩ aririkana nĩ arĩ gwake. No menya inyuĩ women you are created in a very special way. Atĩ kwĩna mũtumia thaa ici Karo mũthuri wake ndainũkaga. Nĩ gũthiĩ nginya thikũ ithatũ na mũtumia ũcio no akĩrĩrĩirie kĩhiko. Hena mũtumia ũngĩ mũthuri wake nĩoĩ ena mipango ya kando na nĩ ũkaga thaa kenda na akamũhũra no akĩrĩrĩirie. Hena mũtumia ũngĩ nake mũthuri wake aiyaga mboco agathiĩ akendia akanyua na oka kũmũhũra ũtukũ na mũtumia ũcio rĩ nĩ akĩrĩrĩirie kĩhiko. So these women they are in different environments Wanita ya kiko na mareo thĩinĩ wa kiko then you must be a special being. Kugo problem ri no ikona ti muthuri kana ikona tondu atumia othe me na thuri ngũrani is kumenya nĩ kikiu gwĩka nĩgetha kiko gĩaku kĩa wake. Kugo on a comparison ugo ndĩrathikĩrĩria ũroiga rĩ ũrĩa ndĩracovu gwakwa rĩ ndige gũtinda ũkĩenda gũthiĩ we ũcovu afu ni ũndũ mwengi ngiuga nĩ atĩrĩrĩ for you to enjoy marriage as a wife na mũtumia rĩ appreciate the good things. Na kĩo ona andũ aingĩ mũno mathiaga gũcira gĩcagi ũkũria atĩrĩrĩ ũkũrĩ mũtumia waku ũkũria atĩrĩrĩ nĩ akũrĩhagĩra nyũmba nĩ araheana school fees nĩ ararĩha ciana nĩ irarĩa indo maũndũ mothe nĩ areka ũgĩcenjetie reke ngwĩre my friend generation ĩno ĩho rĩ ĩrarora in terms of mbeca o ũguo tũroiga nĩ ararĩha nyũmba tarora maũndũ macio mothe twatara ararĩha nyũmba rĩrĩa hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na mbeca mũtumia ũcio arauga ndarona kĩndũ. Koguo tũtirona mũthuri beyond tũtiraririkana mũthuri mũgongoni tũtiraririkana the priest of this house tũtiraririkana mũthuri the head of this family tũraririkana tũrona mbeca
Undu mutufati kumenya na atiriri. One thing I love about God, the things that are precious in life, they cannot be bought. Thank you. Exactly. Ni maundu matakigurika na kindu. You might have a lot of money but you do not have peace. For example, keguhe turaheana personal examples. Gicokia mwana cukuru on rindira ndirigite gucokia mwana cukuru. Ndathire mwana wakwa ndida muohera tai. Ndiu kuha tai. Nio hagirwo tai. So tugicoka cukuru unfortunately ndari hakuhi uria wohaga tai iyo. So twakinya hau cukuru twagirire kuha tai a very long distance. Turieri tukangangana but finally ni twohire no twohire kiogombanite mwana wakwa kijira tire lakini sasa yani hata kufunga tai sisi hatujui tukiwa mama wawili wazima. Kino kanida yuririe nga. Korode na besa nyingi nisingio hata hiyo. Ndigio ha. That small. Kaundu kamu. That small. Niko gatumaga kiko kia mundu kirugame. And every woman and man knows they are unique and they are so different. No wonder kwina mutumia niwe muthuri wake ni achitaga pati ari oku timokigu. Kwina mutumia nake ongi muthuri wake ndachitaga no kumuigirira muiga no ki imaginary akoragwo nakyo kia mutumia ukorwo weho pati ari thiini wa kihiko. Mundu igagwo hau niki hekiria kimuigaga hau. Each and every marriage is unique. And none is perfect. None is perfect. Na gutiri kihiko kiega. Na sometimes no ko rigio no ciona tatachitaga ringi achitaga na okana gakira. But na rigio cio wicirege ni achitaga ndachitaga. Achitaga ya. Wow, interesting. Hey, umuthi kwina ndeto serious hii. Tukire serious. Tukinyia. No, you know, well, dina mamwiro ni anyito undu kana meri. Na maundu macio mothe twariere it might not be correct. Oya kiria kuona kikwagiri. Kiria gikwagiri it might not be correct. Oya kiria gikwagiri. But I know each and every woman uratwirorera ne thiini wa kihiko ni he kiria giko kimuigite ku. Kwina ngi maiga ni ciana icoki. Kwina ngi maigaga ni tondu wa kirumi gia tigirwo. Kwina ngi maiga ni tondu wa intro. Yani Ngai ni akwete kindu unique. Ngai ni akwete kindu unique kiria gituma kihiko giaku giture. Finally, undu tungenda gukwira appreciate the good things that are working in your life. Appreciate. Could it be that no sokiri Ngai ngatho ni akuhete ciana? Thank God. Kwina family tari na ciana. Could it be that Ngai ni akuhete mucii? Kwina andu angi maramomorwo nyumba magakoma. Could it be that Ngai ni akuhete muthuri onogo ni kimara mari ni inukaga? Yes. Na inukaga ne sira ati akinuka gwaku ni keko ndo ni ari gwake. Na atumia ni maraga be. Tutirauga tu. Kwina atumia nao maramari pio. No muthuri wake ni amukiririo na ozea na atumirwo ni Ngai akahikie mumara. So you know, appreciate where you are. Muturi uyu turatura ni munini muno wa gutwana ma stress. Number 2 tia gutura onegena gohoro you know hena ndu ingi muno atiriri tia gucambia muthuri ucio bado uri o gwake. No turana nake ndo. Wena ni wonekaga wi mukigu. We ni wonekaga wi mukigu. Why talk ill about that man? Don't expose that person. Weda wega mu expose na ume akorwo ni serious. Akorwo ni that serious. But ukitwika atiriri uratinda ugitwira ure muru mwacoka mukiingira miringitini nake. So who is fooling who? You know otida ukijira kahariti mwega no ndaikikaranga inyu acio ukamona makiaria na so what are you doing? Na kikwira gwatiriri bara cio hikoriti ya kuingirira andu mane hingira muringiti umwe na magathuraniria makanywa thuri wori ungi azio ndukara waingirire utigare nao magotiga ugo acio mena mwene ena mwene. Marriage is unique. It's a beautiful thing. Love is beautiful. It is beautiful. Na nikyo digana ati no wewe tunganaga we na mundu ukora mundu karora sura ya mundu karigo uyu endeire uyu uki kana kamarora ukuga ayari ai ti andu marahana. Yes, but they are unique. That's how it is. Abalio hamwe. Wewe ndori wale mire nginya koherethu. Koherethu ngirete hota. Ona ithu kugati riri we ndori ni muthaka. Na uti mundu tendete kwendwo.
by the guti mundu tendete kwendwo no ria mucongi ate uria muthakate uria murogi guti mundu tendete kwendwo na ndira kamuthenya wira turari na conversation turarikanira ono ucio wonage muru ni ari wega wake na kesi wonage mwega ni ari uru wake mundu ni decidaga nikie kuiga thi nikie go suppress na nikie ku ekwambatiria ewe twakingana conversation very open very candid it was just a discussion and twakena muno mwiroreri witu ndirehoka nwanyita undu umwe kana meri kana ona matatu na ona kondu na nyita ri no wage twirorera na ni wika wega thank you ngai akurathime agwike wega ni njitagwo Carol Your Health Coach ungienda kunginyira no hure thimu 0711 621563 0711 621563 kana hure 0750 621563 0750621563 na ningino uthie rurenda-ini rwito www.rnb.co.ke kana tucerere mucii munene wa Thika nyumba ni Witeithie House area ya opposite GT Bank na niwe nyitiriire Consolidated Bank wakinya ha murango-ini ni ukuona tumaguru twandikite RNB na ni ukuona kibao kirene kiandikite RNB uthie ginya mwena wa lift wambate na lift ginya room 201 kana room 204 na akinya ko ni ukora turitu twega muno tukeni beti console la milka wa jawa irimo turitu twega muno tugutungata agikoni urafatara kubuka appointment nigetha wonyone no hurire namba icio ndakuhe nigetha ukoro kibukirwa appointment ningi mtandao-ini wothe njitagwo Carol Your Health Coach uthie haria Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, follow, like, share, subscribe na ni thengi muno ni tondu wa wendo uria mutuhete iri tondu ni udorire wega uradora wega ndo kana sendira kuona hapo no ndirakuona no mutumia by the maitha make monaga 180 degrees no ukorwo ikareta hona ndi thimu yaku ndirathoma ni mwana wala tathoma thimu muthoma go ka message na we hari ogethoma message ore akengoma ikandika riu ekuriko korege ndona ria kwa asika okarigwa atiri amenyeire ritwa riku nike mutu etigirite mugaga gitire mutumia ni muri gasingi sense ni turi na ni mani turi sense keo ni turi sense ikigwa thamiri yako ingigwa gundu ikoragwo right ruge kwa heri thank you god bless you ni jitagwo gwa karanja nike ndikwaria muno thank you muno asante tuonane haya